Nethegi o Ngai tondu niwe miromo ya gwito Jehova turagucokeria ngatho ni tondu mwathani ni utuwi turagucokeria ngatho tondu irathimo citu we nacio turagucokeria ngatho tondu ndungihitia njira cia gwito Ngai tugakwira ni wega tugakwira ni wagireire na gutire Ngai ungitawe ni thengio ni gutuhe rucine rwega ni thengio ni undu wa gutwenda na wendo wa magegania muthenya tutari twawona Ngai muthamaki wa riri tukoiga ni thengio ona tukanyiha muno magurini maku Ngai o tukihoya uturekere Ngai augire ndukani na andu na maere ngi Jehova reke tugwe thaine ciaku mwathani thengima warora mwana utarakura na nginya wehia mwathani twahoya kurekerwo niwe turekere Ngai witu turerie mbura ya kirathimo Jehova turerie mbura ya kimera Ngai theini waritwa ria Jesu Kristo kuri andu matihangitio muno ngoro ciao kuri andu mehereirwo ni andu ao Ngai twahoya maririkane theini waritwa ria Jesu honie nguraro ciothe Jehova theini waritwa ria Jesu Kristo rucine rwa muthi Ngai ngire kio giaku Ngai ni ndahoya gutongorio niwe mwathani ndirenda ingienda kumenyera kio giaku Ngai ndahoya roho waku mutheru atuike wa kundongoria na niguo njarie kuringana na uria Ngai wendete ndahoya undwirire mbara ciothe Ngai mbara cia rĩera-inĩ cia thĩ nyũmũ mwathani kũrĩa kũrĩ maĩ maingĩ irĩma-inĩ na mĩikũrũko-inĩ Ngai ndahoya undwĩre ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wotarũaga na matimũ Ngai wotaharagĩrĩria mbarathi Jehova ndahoya ũtũrũĩrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rathima mũrorari wa Inooro Ngai ũyũ waraũkire tene ona nĩguo igue kĩo gĩaku Ngai tũtongorie Jehova tũrĩithie mũthamaki mwega kĩo gĩaku kĩrute wĩra thĩinĩ witũ nacio ngumo nogoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahana twacokia ngatho amen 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 mwĩrorari wa Inooro gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana kũrĩa tũgĩcemanagia nawe ngĩkũrera kiugo gĩtheru kĩa Ngai tũgagĩtwarana tũkaigua ũrĩa Ngai aratwarĩria ũrĩa aratũkania rĩmwe nĩ egũtũmĩrĩria na rĩmwe tũkarutwo mũno makĩria na nĩguo tũikare tũrĩ andũ ogĩ rũcinĩ rwega ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwarahũka tene nĩ menyaga mũthenya wa Sunday andũ makoragwo makĩgucia o mĩrengeti no kwĩ mũndũ nginya umaga na mũrengeti ũcio wake gĩtanda-inĩ agathiĩ agaikara thĩ agathikĩrĩria kiugo Ngai ndakanagũkĩrĩre na Ngai akaiwagiwaga o nawe gũkũrathimwo na ihenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengiũ mũno Ngai agwĩke wega na ngũgeithie na ngeithi cia rũcinĩ cia mwathani ngwĩre mwathani agoco njĩre agoco mũno makĩria ngũkwĩra tũmũkumie Yesu Kristo ũkanjĩra tũmũkumie hingo ciothe na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai agĩkoragwo arĩ mwega njĩtagwo Reverend Esther Kabirũ na ndungataga na kanitha wa Emmanuel Favored International Ministries mwena wa Rũyũ ũgĩthiĩ na Kamuru stage na ya Kĩng'oris wagĩkinya hau kana Sara Petro Station warĩ Emmanuel nĩ ũgĩtaragĩrio harĩa tũkoragwo na ti ndũingagĩra ona kilomita ĩmwe ndĩngĩthira ũtakinyĩte Emmanuel na ngakena mũno nĩ tondũ kũu ngoragwo ngĩgĩtungata nĩ kũrĩ maguta ndambũrĩte na ndĩte mũno marĩa nĩ mamae Bishop Jeremiah Kabirũ Mwangi ũrĩa ngwĩraga nĩwe mũthuri wakwa ndĩaga maguta make magũkũre mũthuri na ngatĩa maguta magũkorwo arĩ ndungata ya Ngai arĩ igũrũ wakwa akĩnjarĩria kĩrathimo itanoka kwaria kiugo nake Ngai akandũmĩra na ngwĩraga na ngacokera rĩngĩ namo maguta ũtaheaga gĩtĩo matingĩgũteithia mũthuri waku no akorwo arathimĩtwo mũno nĩ Ngai no ũngĩaga gũtĩa maguta macio enamo matingĩkũrutĩra wĩra mũtũrĩre-inĩ waku ona nginya kũrĩ ciana ciaku no rĩrĩa mwamatĩa nĩ kũrĩ irathimo cionekaga naguo thutha wakwa nĩ kũrĩ na my pastor Elijah Maina na mũtumia wake Zipora Maina ona nĩ matĩte maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie na ngakĩmatĩa mũno makĩria na ngamenda o hamwe na athuri aitũ a kanitha na leaders aitũ othe a kanitha na kanitha wothe wa Emmanuel na ciana cia Emmanuel wagĩũka gũkũ nĩ ũgĩtũkoraga kũu nĩkuo ngĩkoragwo ngĩtungata na ngakena mũno makĩria ngacoka ngaho platform na Inooro ya gũka twaranĩrie nawe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai Ngai agagĩtũtongoria Ngai akandongoria na nĩ njũĩ mĩaka ĩrĩa ngoretwo ngĩhunjia nĩ kũrĩ mĩtũrĩre mĩingĩ mũno Ngai acenjetie na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno Ngai arathimĩte na niĩ no njetereire mawĩra maingĩ gũkĩra marĩa ngoretwo njiguĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ngwenda kuoya mweke ũnyambe njokie ngatho tondũ ndirĩ hĩndĩ ngamenyera mawĩko ma Ngai ingĩcirwo ũrĩa mahinda maya mahana na ũrĩa ũtumi ũhana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere no ũgakora nĩ kũrĩ na andũ Ngai etigĩirie aya nĩo njĩtaga matigari ma Ngai
andå arä a mendaga ngai gå tira makania gå thiä tä te kana kå raikara atä a nä mendete ngai na magatä ya ndungata cia ngai nä mendete kiugo kä a ngai na nä makä nyitagä rä ra ngai manjini hotete kå rä ha ngoro yakwa ĩkanyiha mũno nĩ tondũ waku ngoiga ngai arokå rathima mũno makĩria na nĩ nyendaga ngagå cokeria ngatho mũno itanamba kå hunjia tondũ we nĩwe watũ mĩkire ngĩkorwo nĩ ndahota kũrĩ a program ũgĩtũ mĩka ciana citũ itikoretwo ikĩrarĩ ra ũgatũ mĩka matirathiĩ njaga å tå mä re namba yakwa ya thimå ĩ rĩa nĩ 0721 57 0027 0721 57 0027 na ngå cokera rĩa gatatũ nĩ 0721 57 0027 nĩ å ndå wa twana twitå nĩ guo tå rĩe na tå hũne ona tå thome å tå mä re paybill yao ĩ rĩa nĩ 247 247 nĩ hå thå må no tondå nĩ ya Equity 247 247 ya gwä tia account å gekä ra 57 0027 57 0027 ngä kå rikanie message ya hä ndä ä yo ä ngä må thenya å cio ngä rä a twarä gä te kwaranä ria nawe ngai atwä raga tå tige kå nyarara kä rä a tå hete tiga kå nyarara kä rä a ngai akå hete tondå maita maingä tå koragwo ro tå kä rä ra no å rä a ngai ä kä te kana kä rä a kä rä moko-inä maku ndå rakä ona no å rona kä guo tarä na kä o ngai agä korwo agä tå kania ngai agä korwo agä twarä ria tå tige kå nyarara kä rä a ngai atå hete tondå nginya ku nderu-inä kåu nä kuo ngai onekanagä ra o ku nderu-inä nä kuo hinya wa ngai wonekanaga na twä korwo tå kä ona må tumia wa ndigwa mahinda marä a ciana ciake ciokire gå tahwo ndanyararire kä rä arä na kä o tondå ndungata ya ngai Elisha nä yamå ririe akä må ria na nä kä å ngä korwo wä na kä o må tumia å cio naaugire no tå guta tå nini ndanyararire no kwä må ndå å tonaga nginya tå guta tå u tå nini no tå guta tå u tå nini nä two twakuä te kä rathimo mahinda marä a hoyaga ndigithå nä guo aihå rie maguta atå mä rä tå guta tå u arä natuo tå nini oguo na kä roko kä o må thä ndå kae kå nyarara kä rä a ngai akå hete tondå kä u ngai akå hete na kanyamå kau ngä ona tage kanini nä kå gakuä te ciama ciaku nä kå gakuä te maå manene nä kå gacabikara gaku kå hingå rä ra irathimo no nä rä rä a å kwaga kå nyarara mwathani agocwo må no na noyo ngå thiä nayo ndå mä rä ä yo noyo ngå korwo ngä thiä nayo na mbere ngä kuonia å horo wa må ndå å tanyararire kä rä a akoretwo agä tå mä ra na å rä a akoretwo agä ka ndanyararire na rä rä agä ririe gå tå mä ra kä rä a takoretwo na kä o rä rä agä ririe gå tå mä ra kä ndå kä ngä different ethu kä å guo akä igua ndangä hota akä ona kä rä a arabatara no kä rä a atå rä te atå mä rä te ndanyararire kä rä a atå magä ra na nä kä o ngai ä kä rire hinya gä gä ka maå ndå manene rwä mbo rwä rå rå kä inä ka mwathani agocwo må no å guo nawe kä roko kä o må thä rå cinä rwega tiga kå nyarara kä rä a ngai akå hete ndakwä rire ngä kwä ra ciana na itanongerwo å horo wa wiki ä mwe ngä kwä ra reke ngwä re ona ngä korwo kuona bea ya mwana mbä rä rie thabarä ya gå thiä cukuru må nengere wä na ngatho nyingä å kä raga ngai angä gakinya cukuru mwathani nä njå ä nä å gå korwo wä kä te na bithi ä yo nakorwo nä nuthu ä yo nä ngå korwo ndarä a å kera ngai na ndikå nyarara ndikå nyarara kä rä a ngai å hete mwathani agocwo må no ndäretwo nä å horo wa rå gano tå rå ä må no makä ria rwa daudi å horo wa daudi wonekanaga kuma rå ru-inä å horo wa gå itä rä rio maguta nä samueli na daudi å gathikä rä a rå gano rwake na agä korwo e mwana wakoragwo arä rå ru no mwana å cio rä rä a akoragwo arä rå ru rä nä akoragwo na kä gå tha na nä akoragwo na oyaga rä u mahiga nyamå ä rä iroka kå rä a tå bori twa ithe kana atå magä ra kä gå tha kä u akagå tha ũguo mwako-inä make atå rä te na kä gå tha moko-inä make nä arogotaga tå mahiga agagä tå mä ra arä a moä å horo wa kä gå tha nä moä å rä a gä kaga oyå tarä u thä nä twareraga theru tå rä a nini twakoragwo na kä gå tha kä u nä njå å rä a gä atå mä kaga twaiå ragio å guo gaikia harä a må tä inä nä guo theru ndä goke kå rä a må gå nda na å ndå å cio no atå maga nginya tarä u acå cå maga gä kena må no å guo rä nä ngwenda kwaria å horo wa daudi tondå må thä no å korwo kä rä a wä na kä o nä kahiga å må thä no korwo kä rä a å nyitä te nä kahiga no nä å rakanyarara må no mwathani agocwo na tå kona daudi mahinda marä a thire gå twarä ra ariå anyina irio nä kwarä na ngå ria thå å rä a waumagä ra å guo rä rä a acomokaga å guo
mundu waturite barini mundu wari munene agitaririo ni madiko na ingo ciothe okagira kamakie ciene cia Isiraeli cigekunja tondu mwena-ini wao gutiari na mundu efundithitie bara ati ni akumira nginya Sauro we mwenyewe athiaga akehitha tondu mundu uri akirarama gutire mundu ungiamukuhiririe na mahinda maria Daudi athire agikiambia kuria ekiria ndwira kurathi na mbere ona ario nyina riria mamurorire makiona mwana umite ruru mwana kurehetwo irio na niguo heire kiherehere no Daudi augire ndwarani kwi muthamaki ndi ndirona mundu no hote ku uyu no ngathane nake uyu na mahinda maria twarirwo kwi muthamaki todenda nyambe thi ngutaririe ngutaririe niguo ona tugithomo nyite ni kindiroiga ndatwarirwo kwi muthamaki o ario nyina makimukomongaga mutwe ndu twihuthira gukomonga ciana ici nini tiga kiherehere wekira we no uhote ayothe ni uramona guku kuri moyo uhoro wa mbara na kimundu kiria ni kiaremire mwathani agocwo muno tokorwo wetereire maundu manene niguo kinguria thu kiria kiri mbere yaku ati wone ni wakinina tokorwo wetereire nginya ukahota kuhaya mucinga muthenya umwe tu uhote kuraga kinguria thi kiria gikoragwo kiri mbere yaku tamenya kiria kinginina kinguria thu kiu gikoragwo we nakio na gikoragwo moko-ini maku maida maria Daudi atwarirwo gwe Saul Saul akirora kamwana gaka ndako kamwana gaka to ni gakuwete wira gakimwira nie ngireithia tugondu twa baba kuria weru-ini kwende ciendaga kuriyo no nginyita muruthi ucio ngiu ngiutambu ngiutarura ni ugwa maita meri akiana mawira mori ekite na Saul akimwira atiriri na riu to ni ndirakuiguira thari taba wekira indo ciakwa cia mbara wambe wekira we protect ukorwo wirigiririe na niguo mbara ino thiu kamihotane no stiru noyo na Sauru ari ona nganja na mwana uyu toro nayo no kirore ugakiira ukarigwo mwana uyu ri angihota atia guthikuraga mundu uyu uraramaga tukainaina ithuothe mwathani agocwo muno na mahinda maria ekirire nguo cia Sauru mwana ucio riageririe gukinyukio guo akiigua ndangihota ndurabatara gucenjia muturire waku niguo kahote nguria thu ndurabatara gwikira indo cia mundu ungi ona ti indo cia mundu ungi urenda urabatara tu o kiria wina kio kinini waga gukinyarara Daudi akiigua thiini wake uhotani nduri nguo-ini cia Sauru akiigua uhotani nduri matharaita-ini mwathani agocwo muno akira Sauru nie ndingihota guthii akiruta nguo iria ciothe na agikorwo ari simple o uria ari kiria athire nakio atatigire ni kigutha na riraikurukaga niguo ire tumahiga mwathani agocwo muno na riu ngwenda tuthome kiugo kia ngai thiini wa Samueli wa mbere tondu no korwo ngai ni akuhete kahiga ona kigutha wi nakio no ni uracinyarara muno no kaga gukua wira wa maria ngai agwikiire waga gukuwa wira wa maria ngai agwikiire ri thaa ici urainaina ni uria nguria thu ainainire school fees urarigwo gwika atia urainaina kuinaina ona ringi wiki yongererwo no kuri mundu uracelebratire muno na agakena koiga hi ni tugukorwo twetha school fees no stiru ona ndagikena urona ino ni nguria thu giki ni kirima ogwakia school fees ogwakia school fees na maundu mangi maingi maria mari mbere itu na tugothoma thiini wa Samueli wa mbere Samueli wa mbere ikomi na mugwanja mirongo itatu na inyanya kioga gikoiga atiriri nake Sauru agikihumba Daudi nguo ciake agicoka akimwikira ngobia ya gicango mutwe ningi akimuhumba nguo ya githuri niguo riu akirigiririe ya gicango nake Daudi akiyoha ruhiu rwa njora iguru ria nguo icio agiteka kugeria gukinyukia nodo dasie geretie Daudi agicoka akira Sauru atiri ndingihota guthii na ici nodo ndiri dasie geria nake Daudi agiciruta mwathani agocwo muno Daudi Sauru riria aroraga Daudi ri onaga mwana ucio ndangihotana ona ni kaba agikire matharaita agerie kwigitira no naguo hinya wa hotani ri ndwari matharaita-ini ma Sauru ndwari nguo-ini cia Sauru wari kiria Daudi atumagira mahinda maria akoragwo ekuria ruru-ini na kiugo gikoiga atiriri
nake Daudi agĩciruta nake igwa rĩu nĩ iganĩra nake igwa no athi kũrĩ Goliathu mwathani agocwo mũno ona we ngai ndarabatara wĩkĩre nguo cia Saulu ngai ndarabatara ũkorwo na maũndũ atĩ manene nĩguo ũtorie kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku ngai arenda wage kũnyarara mwathani agocwo mũno nakĩo kĩa ngai ũngĩthiĩ na mbere gũgĩthoma Daudi acokire kamũhuko-inĩ gake kĩkoiga atĩrĩrĩ agĩkĩnyita rũthanju okay Daudi agĩcoka akĩra Saulu atĩrĩ ndingĩhota gũthiĩ na ici nĩ ũndũ ndirĩ ndaciĩgeria nake Daudi agĩciruta mĩrongo ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ agĩkĩnyita rũthanju rwake na guoko agĩthurĩra tũhiga tũtano tũnyoroku arutĩte karũĩ-inĩ agĩtwĩkĩra kondo-inĩ ka mũrĩithi karĩa arĩ nako rĩu aratũmĩra indo iria arĩ nacio na nĩ kondo karĩa ekagĩra tũindo twake nakĩo kĩgũtha agakĩnyita na guoko agĩkĩhũthĩra agĩgĩkuhĩrĩria mũbiristi ũcio mwathani agocwo kĩu ũrahũrana nakĩo rĩ ndũrabatara matharaita ma mũndũ ũngĩ ũrabatara kĩu ũnyararaga mũno na ngai nĩ akũhete Daudi ndanyararire kamũhuko karekagĩra tũindo twake Daudi ndanyararire tũhiga tũu agĩtuoya na ndaringithanirie tũhiga tũu na mũndũ ũrĩa ũrĩa igana na ndaringithanirie tũhiga tũu na itimũ rĩrĩa mũndũ ũrĩa arĩ narĩo na kĩwĩkoiga atĩrĩrĩ mahinda marĩa Goliathu onaga Daudi agĩũka rĩ tamenya no harĩ na ũndũ wa kũnyarara tondũ Goliathu arorire Daudi akĩona kamwana kanini akĩrigwo kamwana gaka rĩ kangĩgeria atĩa gũka kũrũa na niĩ na ũngĩthoma kĩo kĩa ngai koiga atĩrĩrĩ nake mũbiristi ũcio agĩthiathia agĩkuhĩrĩria Daudi nake mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngo agĩthiĩ mbere yake na rĩrĩa mũbiristi ũcio aambĩrĩirie kuona Daudi akĩmũnyarara mwathani agocwo mũno ndarĩ ũhoro wa kiugo gĩa kũnyarara mũbiristi ona Daudi amũnyarara tua next enti akinyĩra andũ nginya kũmũria ũranjũkĩra kũrĩ niĩ tarĩu aroiga atĩrĩrĩ mũbiristi ũcio agĩkĩra Daudi atĩrĩ kaĩndĩ ngui atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na thanju mwathani agocwo kaĩndĩ ngui nĩguo ũke kũrĩ niĩ na thanju tondũ mũbiristi ũyũ rĩ oĩ hinya wa kũhotana warĩ indo-inĩ ciake na experience ĩrĩa arĩ nayo noguo noguo tuonaga nginya arĩa marĩ mbere itũ tuonaga rĩngĩ mũndũ ũcio angĩgwĩkĩra ũndũ fulani rĩngĩ nĩguo ũngĩgĩa na ũtorania nake ngai akoragwo agĩkũũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ wĩnakĩo guoko na noguo ũragia musa nĩkĩĩ kĩũnyitĩte tarora karũthanju kau musa arĩ nako ĩ ũrore ciama iria karingire ũrore maũndũ marĩa mekĩkire na wone ũhotani ũrĩa wonekanire Daudi onarwo nĩ mũndũ ũrĩa atĩ aramuona tarĩ ngui Daudi no gwĩkĩrĩra ekĩrĩire na akĩmenya hinya wa gũtoria ũrĩ kĩrĩa arĩ nakĩo na wĩra ũrĩa akuĩte mwathani agocwo kaingĩ tũnyararaga na tũkariganĩrwo ũrĩa ngai aratwĩkĩire ira na andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno ũkariganĩrwo kũrĩ ũndũ ngai aragwĩkĩire na handũ kue wĩra ũcio wa ira uge angĩkorwo ngai nĩ arekĩte ira ona ũmũthĩ no egwĩka kanyamũ gaka ngai aratũmĩrĩte ona rũciũ no agatũmĩra maũndũ manene mekĩke nĩ kũnyarara tũnyararaga mwathani agocwo ta rĩu tũragĩa stress cia cukuru nĩkĩ ũrakĩnyarara nginya mbeca icio wĩnacio cia gwĩka shopping ũkona ngai titekĩte mwana nĩ arendekaga uniform nĩ ũrahotire kũgũra no ũranyarara nĩkĩ ũndũ ũcio ngai arekire tiga kũnyarara nĩguo eke maũndũ manene no ngai ndagatũmĩra kĩrĩa ũtarĩ nakĩo kĩrĩa wĩnakĩo na kĩu ũnyararaga kĩu nĩkĩo ngai atũmagĩra mwathani agocwo mũno makĩria Daudi ndanyararire tũhiga agĩthiĩ na mahinda marĩa akuhanagĩrĩria nake ciugo iria Daudi amwĩrire mahinda marĩa erirwo ũranjũkĩra nakĩ nake Daudi agĩkĩra mũbiristi ũcio atĩrĩ wee ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa mwenjerere na rĩa kĩberethi no rĩrĩ niĩ ngũka harĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita
o ngai uria mwene itungati cia isiraeli iria we unyarari iria we unyararithitie mwathani agocwo muno daudi akimwira we ukunjukira na macira macio mothe wi namo no nie nguka kuri we thiini wa ritwa ria jesu na niguo nake ngai egocithie ri ndatumirire daudi gwikira nguo cia sauro rociini ruo muthi reke kugie na andu ki urageria gwithima na kio kona tari guo hotani ukuoneka Barathi na iharagiririo ni tondu wa bara. Ona ngari ikaharirio na ikaigwo wega. Na andu makebanga no uhotani umaga kuri Ngai. Maundu macio mari mbere yaku. Maigana maguria thu. Taru ningitua kumatara. Ona ndue ni maguria thu maigana. No ni atiriri. Ni marangora na fat. No na nie ngumakora na ritwa ria Jesu Kristo. Ati theini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nie ndikunyarara kiria Ngai wakwa uhete. Ni njuwi ndiagite kahiga. Ni njuwi ndiagite kigutha. Ona ndiagite kondu karia ngoragwo ndinako. Mwathani agocwo. Na ni njuwi ndiagite wira. Woria Ngai wakwa ananjikira. Ona uria ringi arekite ona ira. Ona kana ta kiroko. Ngagikorwo nguwite wira ucio. Mwathani agocwo. Ngai arakwira urute nguo cia Sauro tondu kuu tikuo uhotani waku uri uhotani waku nduri matharaita-ini oguo urageria gutara na kubanga uhotani waku uri he Ngai na ngatho iria ukumucokeria na nikio ruciini ruo umuthi kiuge Ngai kiratwira atiriri tiga gwitanga ni tondu wa undu ona uriku menyithie Ngai mabataro maku ukimucokagiria ngatho Mwathani agocwo. Ungicokeria Ngai ngatho iriku. Angikorwo ndirona nginya ndagika ino ta kuri undu agwikiire. Na ndirona ta gwikindu nginya unyitite. Ta imagine mutumia ucio wa ndigwa ndanyararire tuguta. Ithuĩ tunyararaga kiria tunyitite. Ugakorwo urarora kiu kingi utari nakio. Mwathani agocwo muno. No uhotani waku. Wi kindu kiria wi nakio. Moko-ini maku. Kiu urarora uguo kona. Kone kuwa uhotani waku, Ngai akoragwo auhithite mwathani agocwo. Na kone kuwa Ngai, ekagira hinya wake. Kone kuwa Ngai, onekanagira, kaundu-ini kau kanini, theini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndukana nyarare kindu, ona ungikona tari kinini atia. Kwanza gutiri undu ukenagia Ngai, ta andu aria meihuragia. Ukeihuria na ukoiga na nie ningihota. Ona ngikorwo kahinya gakwa na ukoneke ta ge kanini. Ona ngikorwo no nyoneke na ukahiga nguĩte. Na maundu maria ndiravici me mbere yakwa maigana irima. Kawĩtĩkio gaka niko ge kundwara. Mwathani agocwo muno. Rekai turute nguo cia Sauro. Iria turageria nginya gwithima nacio. Ati niguo tuone uhotani. Mwathani agocwo. Ndukana nyarare. Henaga wira wa wira uria ngoragwo ngirutira Ngai. Kwende twagire mutu na nitungianegenire tondu twatigitie mboga. No tuboga turia twari hore tutia tunyararire. Ona koro tutiari na nyanya o uria twari ni twaturugire. Na ciana igikorwo ciina mwihoko na ikuria. Ni tondu ni mwana thaburia ni aigirirwo. Ona tuboga ni twekirwo ona turi tunini. Tutia tunyararire. Na mahinda maria tuboga twahiire. Ndeke kore undu itari ndakorwo ngikwira. Tu nigukira wetereire ciana ikome. Ira igukoma ira igukorwo na itako yani aria megukoma aria megutigara. Umagaire tuboga tutu na matikana ira aria ngirucini kana ni marareire mboga. No tutianyararire tuboga tutu na mahinda maria twarugire ri. Tuboga tu na tugiikara hau ri. Uthimire ni mwana uri kugukoma niguo gaire aya ngi niguo cigane. Hindi iyo niguo Ngai atutumiire mutumia njaragia uhoro wake wa miaka makiria ma mirongo kenda na mahinda maria okire andu othe makihinguo maitho andu othe makihinguo tunua akiuga ndatumwo guku no gutiri wa mundu amuririe watumwo nu tutianyararire tuboga mahinda maria tonyire kiondo-ini giake ri na ni thaa ithano cia utuku ri akiruta cabaci mirongo itano agicigirira hau na agithiira Ogo mwana wa mwikagira tuboga na ukamunengera cabaci ici. Ikorwo ni twanyararire mboga icio ri. Korwo tutiagire na wĩtĩkio ri. Mutumia uyu Ngai ndangĩamũtũmire. Na ũmũthĩ mũndũ akire nĩ wonaga atĩrĩrĩ. Na mutumia ũcio ri. Ũcio ndarĩ mũtumia nĩ mũraika Ngai atũmire.
Gayonire tutina nyarara kaboga gaka kamwe akiona ni karugo akimenya ni ngwathana na ndigwathana mitu ya ngano yuke ngwathana cabaci nduge ciuke niguo ciana irie cihune ona we rucine ruo muthe ndukanyarare mwathani agocwo muno kiri utumagira gikinini nginya wirainĩ wa ngai kiu nikio ngai ekagira hinya agaki multiply na wira wa ngai ni ku multiply agigucokagiria mwathani agocwo ngakiuria atiriri kaĩ ngirathiĩ ĩno ĩngĩaga kũrutwo maĩ-rĩ ĩngĩgĩkĩrwo mangĩ atĩa no nginya ũkaruta kau kanini wĩnako gagatũmĩra nake ngai agoka ona wĩhokeku ũcio na ũratũmĩra ũgĩcokagia ngatho mwathani agocwo na nĩ tondũ wa kũnyitĩra kĩu gĩkĩ kĩa ngai ona ngĩkũragia ona ndũkanyarare kana wĩigue ta atĩ totarekwo ũrĩa kwagĩrĩire niĩ mũndũ ona ngĩndũmĩra ciringi njokagia meseji ngamwĩra nĩ thengiũ kanona ngoko hauga onaga ndoka ngoka ngamwĩra nĩ thengiũ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa ngai so ona kĩrĩa ũkũnyitĩrĩra nakĩo ndũkanyarare no ũnyitĩrĩre na ciringi igana program no ũnyitĩrĩre ciana citũ wona twacituranĩra-rĩ programu ĩrĩke na wone 1+1 nĩ tu ithi ciongererekete mwana ũmwe nĩ arĩhĩrwo school fees ũguo na kiugo-inĩ kĩa ũmũthĩ ona ũgĩtũnyitĩrĩra ndũkanyarare kĩrĩa ũgũtũmĩra no korwo nĩko kahiga gaku karĩa gegũtũmĩka kũringa kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku gĩtuĩke gĩa kwehera yani icio ma obstacles macio mehere wone wega ngai akũnengererie kĩrĩa ũrenda ũtũmĩre namba ya thimũ nĩ tondũ wa kĩũgĩ kĩa ngai tondũ ngwĩraga ingĩaga kũrĩa ndingĩthiĩ na mbere kũhunjia na niĩ mwenyewe ndingĩhota kwĩrĩhĩra bataraga mũndũ ũrĩa ngai agũtũmĩra ũgatũmĩra namba ya thimũ ĩrĩa nĩ 0721 570027 0721 570027 0721 570027 watũmĩra namba ĩyo ya thimũ ĩkakũrera Esther Wanjiru Kabiro ngarĩa program tũgathiĩ na mbere ũkĩnyitĩrĩra ciana citũ na ndũkanyarare mwana witũ ndũkanyarare kahiga kau na ndũkanyarare kĩgũtha kĩu na ndũkanyarare wĩtĩkio ũcio wĩnaguo ũnyitĩrĩre ũguo tondũ tũti ũrĩa ngai angĩka ũkĩmanyitĩrĩra manyitĩrĩra ũkĩraga ngai ndikũnyarara ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ ũndũ wa ciana ici tondũ na niĩ jehova nĩ njũĩ kũrĩ Goliath cingĩkua na ngai ndarenda ũthiĩ ũgakombe ũnyitĩrĩre ciana cia Emmanuel ngai endaga kĩrĩa wĩnakĩo ũgagĩtũmĩra mwathani agocwo mũno ũtũmĩre bĩbiria twana twitũ ĩrĩa nĩ 247 247 nĩ ya ikuĩte nĩ hũthũ mũno 247 247 bĩbiria ĩkuĩte 247 247 ya gwĩtia account ũgekĩra 570027 570027 yakorwo ciũkĩte Emmanuel Children's Home na ndũkae kũnyarara ona niĩ ngĩamũkĩra ndinyararaga na nĩ njĩraga ngai ndikanagĩe na roho wa kũnyarara ũguo onawe ndũkanyarare kahiga kau ndũkaigue thĩna mahinda marĩa Daudi aikũrũkire Daudi ndatũmĩrire tũhiga twĩrĩ arĩ na tũhiga tũtano na nduĩka no ũrĩ weyũria atĩrĩrĩ kahiga kau gathiire atĩa gagĩthima o harĩa hatarĩ protected tondũ nĩ atigĩtie ha maitho-rĩ na nĩho kahiga kau gathiire gagĩthi gakĩgũtha thithi-rĩ hau hata yani ũrenda kũnjĩra nĩ hinya ũrĩkũ watũmĩkire angĩkorwo ti ngai wekĩrire hinya thĩiniĩ wa kahiga kau na hinya ũrĩa ngai ekĩrire ũgĩtũma mũthuri ũcio thiĩ agũthĩtwo thithi wake ĩkorwo Daudi nĩ anyararire kaiga kau ngai ekĩra hinya wake gathire gakĩgũtha Goliathu Goliathu agĩtuĩka wa kũgũa na agĩtuĩka wa gũthira Goliathu ti mũcinga wa mũrathire nĩ kaiga kau tu Daudi aathiũrũrũkirie kĩgũtha ũguo ngwĩciria aathimire ũrĩa athimaga nginya nyoni ciimũte igũrũ agĩgathiũrũrũkia naguo hinya wa ngai ũkĩingĩra tondũ ndanyararire kahiga mahinda marĩa watũmĩra kĩrĩa wĩnakĩo ngai aroraga wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo akarekereria hinya wake arekereria hinya wake ũgathiĩ ũkanina kĩu gĩgũkũrigagĩrĩria thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngai agakĩneana moko-inĩ maku no nĩ tondũ ndũnanyarara mwathani agocwo nĩ ndĩciragia ũhoro wa cionje irĩ inya mahinda marĩa Samaria kwagĩire ng'aragu na cionje icio inya ciathire igĩikara nja wa kĩhingo makĩregwo kũrĩa thĩiniĩ no nĩ maranĩirie matianyararire ũhoro wa moko mao gũtuĩkanga
matianyararire uhoro wa magoro mao gutuikanga no theini wao ni meiguire mena kahinya na makiaraneria makirana twaikara ha no tugukua ona twathie na kuria no tugukua no andu ha twaikare ha ha ri ni kaba tuthie tondu aria mahota gutuiguira tha na matuiguira tha ona magituhe gia kuria kyoke ngai koiga atiriri uhoro wa gukorwo magithi uguo na gutire mukubio nginya makubagia ri tondu matienyararire ri tondu andu aingi nginya ni menyararaga andu aya matienyararire wa mbere ni makenire oro uguo mari na makianjiriria gathabari na ngwiciria nginya magithi ni mekiranaga hinya no na kio kio kia ngai gikoiga atiriri mari njira-ini ri ngai agikira mururumo wari munene muno kiguo nyararaga andu acio manyararitwo itura nio mari na kihonia gia Samaria gukorwo kwina irio tondu ngai ni owete andu mangiari na hinya ona mangiari na mabarathi mahanyuke no ngai akimenya hinya wakwa ukuiganira kuri andu matari na hinya andu matarakubia andu marathi oro kahora na andu matana nyarara kiria ndimahete ngai ni ekagira mururumo maundu-ini macio akoragwo atuhete tukaga kunyarara mwathani agocwo muno ugakorwo ndunanyarara matianyararire wonje wao matiemenire tondu ni mamenetwo na magateo nja no ni maranirie makirana ni tuthie na nio makuwite kihonia kiguo uranyarara ngai akuhete nikio gikuwite kihonia kia muturire waku mwathani agocwo muno tigana na nguo cia Sauru tigana na maundu macio urona na kugeciria tari mo mangikurehera kirathimo kirathimo niwe wina kio oro hau uri ondu-ini uri ureka undu ucio wikaga na wendo mwingi ugicokagiria ngai ngatho ukaigirira mai tu ukimenyaga nduri na kindu gia kuhe ciana no ni urenda kumahe hope ukaigirira nduma ya mwanake riko ukimenyaga ndirihia no tondu ni urenda kuhe ciana hope ukera ngai ndikunyarara ndume ino onakorwo ndingihia no ni ngumiigirira riko niguo ciana cione kwina kindu kiratharuka magakinya gucunga magakinya gukoma rucini mokira magakorwo mahiuhiirie tumai o wetereire ngai ati no njage iria no ndi na tumai no njage nginya macani no ndiagite undu ngiingika ingiyuya tumai tutu na ndituyue kana ndituyuye nahe mwana nitukuhota guthie na mbere mwathani agocwo muno makiria ngai aruria gukuma kwa andu matekunyarara kiria nie ndiramahe gukuma kwa andu ati mundu uranyita kiria ngai amuhete uguo akiriragira kiria kina uria ungi nie mwathani urahe gaka kaigana ou ukarira ni tondu wa kindu kia mundu uria ungi mwathani agocwo muno nari korwo no unyite giki ngai akuhete ngai arekererie hinya wake hau wionere magegania ma ngai mwathani agocwo muno irima nyingi itugumagirwo igatuthekagirira mirimu igakuona uguo wa mikuma igaguthekerera tondu ona kawitikio kanini uguo ngakwira ngai ni ngugucokeria ngatho ndiraturwo ni gutu no maitho makwa ni marona ukera ngai ni ngugucokeria ngatho ona ndai weturite ndiri na magoro ni nguhota gukinya thibitari ukera ngai ni ndagutia ona ndi murwaru ni ndahota kurihana ni ndathondekwo yani ugacokia ngatho ni tondu wa maundu macio manini ngai agakwira tiga kunyarara kiu ngoragwo nguhete ukera ngai ni thengio tarau nie ni ngenaga ngera ngai ni wega ni ciana iria ci sekondari mwathani ni thengio tondu na school fees no ukumahe ni thengio ngai tondu maingatwo na ni moka makora kwina irio na mekuria na mahune o metereire ngai oke mwathani agocwo ngoro iria iricokagia ngatho itekunyarara ngai arakwira urerirĩria mũno makuo macio makuo macio ma Sauru no nguo-inĩ icio gũtirĩ na ũhotani urerirĩria mũno no kona tarĩ revo burani ĩngĩtũma ngai akũhingũrĩre mĩrango no ngai agatũmĩra o kaũndũ-inĩ kau wĩnako mwathani agocwo mũno ciama ikoragwo oro hau we nĩwe ũkoragwo nacio Bwana apewe sifa kwaga kũnyarara tarua no ngene mwana waku kindu ugakora ni aranyarara ugakora ni arakiira
Karona karigora negera nginya ucio ngi niki mwathani agocho. Kwire ndathomire undu wari munene muno. Ndeheirwo mwana wakoretwo akiria nginya marigo methi. Ni undu wa ngaragu nginya na matingikorwo nginya ni marugwo. Na mahinda maria mwana ucio ndareheirwo Emmanuel. Ni okire na ndareheirwo nginya na to brother twake twiri. Uwo mari atatu. Na mwana ucio twakinya kuigura irio ri. Endaga ekirirwo we. Ari ahone angionire wabia gwikirira ari angi ambagia kurira tondu arona ta ekuria we nona ni wamwikira ni wabere no akona tiriri ndekuhona na yangi ni mekireirwo ru akona ni kaba ungiambire kureka we ari ahone nginya maida maraikarire agiikara wiki mwakiona no kurarugwo irio na citirathira nginya no iratigara niguo mwana ucio atigire kurira noguo noguo ngai aturoraga aga turora kona we na thani ya irio no ndurenda ari angi mahone mwathani agocwo muno we kwire fo ngai agutwarite no ndurenda ari angi makinye na no kurira urarira haha ukiraga ngai maundu mangi mari urenda mwathani agocwo na nikio urakora nginyo heani ni wakunderire mundu ni akuaga ni tondu wa thani ya irio mawira-ini ma ngai gukirwo wira wa ngai ni muingi aruti ni ogutari ugakirogo wetereire kihingo-ini no ngiuma na njira ukona gutire mundu waingira ukoria ngai kai andu macugurikire atia kai andu makorirwo mari mbici atia mwathani agocwo muno no uma ni atiriri wina tuhigana ni uratunyarara wina kiguthana ni urakinyarara ungiaga kuonia ca nginya ukinyere va fulani niguo ngai agakuhingurira mirako ngoria thu nake riria arakorwo au agakunyarara akarigwo urathi kuri we atia na uramuona atia tahana ngui no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uhotani witu we witikio-ini wa kiria twina kio kinini tukirutithia wira na gwitikia hinya wa ngai nake ngai agatuhingurira mirango o ta uria cabi kana gacabi kanini ka ngari karurumagia macini nene wonaga rori ni nene no gacabi no kanini no ni karurumagia macini iyo no gakora ni yathii kio ngenyitira ciana nacio wone ugakinyarara ukona tari kindu kinini kihana cabi ya ngari iria ikirurumira thimo ciaku maundu maku makinyanire iri ma ngai acieherie na nguria thu ucio ukagira ukiroko akaroka gukurumania na ngai waku agikuragia kai ngai waku athire ku mahinda ta maya ukaigua andu ni maroria kai ngai eku kai ngai athire ku ngai ndacenjagia ngai aturaga ari o ngai no ngoro yake ni irenda andu matige kunyarara kiria ngai amahete cokagirei ngai ngatho mukimwiraga ni thengiu mukiruta wira wake ndukanyarare tonaguo wira wa ngai ona ngiuruta na kunegena taru ona ngithia nyumba-ini ngwikaga uratindukirwo ni maruta ni maruta ni maruta ona ngimaruta mothe na ni uranegena gutire kirathimo ngai endaga ngoro ikaga maundu willingly kaundu kau kanini ugagekana wendo nake ngai agakurathima na agagukinyeria wega wake mwathani agocwo muno rucine rwa mothe ndikwaga gũgũthaitha na gĩtĩo kĩnene muno na ngũririkanie twĩna ciana ikũmi na ithathatũ iria irathi secondary na nĩ tũragatha ngai kwĩ mwana ũyũ tũrarĩ Meru University ũcio nĩ ararĩkire atiga kũgraduate nake ũcio ũngĩ arĩ intern nĩ tũragatha ngai ũguo rĩrĩa rĩothe ũmacapotaga ona rĩrĩa woka nĩ wonaga ũrĩa ngai areka ona tũtikũnyarara ta rĩu ũcio ũrekire university tũkĩthiĩ tũkĩmũtwara secondary twathire turagirwo Murang'a twagite mbia cia mabuku no ma ni ati mwana ucio no waingirire tutianyararire kiria twanyitite twathire na riu ni arikia university ona we ndukanyarare kiu ngai akuhete itikia ngai no mweterere ni okaga na ageka wega ukinyitira program ukinyitira ciana citu ndukanyarare kiria ugutumira wetuma kana ni kahiga kau ugukorwo nyitite kana ni ki no nake ngai ekire hinya kiwo gukorwo kinyitira wira wa ngai nakio ngai arekira hinya wake ngai arekira mururumo wake gigucokerere na hinya nginya uri ikai ngai gukurutira wira kai gwikwega atia utumire namba ya thimu ya wira uyu wa ngai iria ni 0721 57 0027 0721 57 0027 0721 57 0027 na ndukanyarare
ndukanyere na tugithie mbere ya ngai tumwire no koneke ge kahiga ngai no ne njuwe no karehe wira munene tondu twageria na cia Saulo Jehova ititu fiti na tuticimenyerete no ni turetikira kahiga gaka tunyitete ngai ni turakwira ni thank you okorwo ni bibilia ciana citu ndukanyarare kiri ungituma no kimagurire thabuni magithie cukuru no tumekire shopping ya guthie cukuru wothe no turehe bathi arĩa mathiaga na mũgithi no tũmarĩre magĩthiĩ Mombasa ũguo ndũkae kũnyarara kĩrĩa ũkũmanyitĩrĩra nakĩo na korona ngai angĩkũhotithia ũndũ mũnene ona wa school fees ngoro citũ no igũkena no nĩ ihoya rĩakwa atĩ ngai ekĩre mũrurumo wake ũkĩnyitĩrĩra ciana citũ ũtũmĩra pebiria werĩa nĩ 247 247 pebiria twana twĩtũ nĩ 247 247 247 247 nĩ ya gwĩtia account ũgekĩra 570027 570027 570027 wekĩra igakorwo cigĩũka Emmanuel Favored Children Center wekĩra namba ya thimũ igakorora Esther Wanjiru Kabiru icio ngarĩa program ici ikĩgathi gwĩ ciana tũgathi ta imagine wĩkĩtie mbegũ yaku mũgũnda-inĩ o ũrĩa wagĩrĩire wakora bithi nĩ ciarĩhwo twana no tũrarĩa twana nĩ twega no tũramũhoera no tũracaria ũthiũ wa ngai nake ngai ndarĩ hĩndĩ akamũkirĩra nĩ ngwenda kũhoya nĩ tondũ wa mũndũ wĩ hau ũrenda kũhonoka ũcokere tu thutha wakwa na ihenya nĩ ũndũ wa mahinda ũturie maru na wee moko na igũrũ uge mwathani Jesu nĩ ndanyiha magũrũ-inĩ maku nĩ njũĩ niĩ ndĩmwĩhia thambia na thakame yaku na nĩ ngũthera nĩ njĩtĩkĩtie nĩ wakuire na ũkĩriũka nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene rĩrĩa rĩtwa rakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma mothe nĩ ndahonoka na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wakwa ngai agũtongorie nyũmba-inĩ yake kũrĩa ũgũthiĩ ũrutwo kiugo kĩa ngai na kĩo gĩgwĩke deliverance wĩikare kũringana na wendo wa ngai ngai akũrathime mũno nĩ ngwenda tũhoe nĩ ũndũ wakĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩmwaragĩria irathimo reke nĩ tũhoe awa mũthingu nĩ twagũtĩa ona twakwambararia na igũrũ rĩa maũndũ mothe ngai ũtũũraga wĩ ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa riri nĩ kũrĩ na andũ manyitĩrĩra kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ na andũ manyitĩrĩra ciana ciaku ngai ndawoya tu ũromarathima ngai no ta ũrĩa wekĩrire hinya waku ngai na ũgĩkĩra mũrurumo waku Jehova kahiga-inĩ kau kamwe Daudi atũmĩrire ũgĩkĩra hinya waku ngai kũrĩ cionje inya mwathani mwathani ndakũhoya ona ũguo manyitĩra program manyitĩra ciana citũ ũrore wĩra waku ngai ũgĩthiĩ na mbere mekĩrĩre mũrurumo waku ngai nĩ ngenaga rĩrĩa maroka na mawĩra makiuga kiugo kĩa mũthenya fulani ũgĩkĩhunjia nake ngai anjĩkĩire ũũ nĩ njetereire mawĩra macio ngai ndathimĩra andũ aya mwathani ũkĩhe ciana cia Emmanuel school fees ndũkaume ciana ciao ngai maririkane ngai wĩtĩkio ũrĩa menagwo makĩnyitĩra program wĩtĩkio ũrĩa menagwo makĩnyitĩrĩra ciana ngai wakwa ndũkana makirĩre na reke kiugo gĩaku ngai kĩrute wĩra mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathima Royal Media Services Jehova SK Macharia na bamĩrĩ yake ngai kanyaga kamatengaga mwathani nĩguo tũheane kiugo gĩkĩ gĩaku mwathani ndahoya ndũkana makirĩre kaũndũ gaka no koneke karĩ o kanini no ĩkagĩra mũrurumo waku ngai irathimo ikamacokerera mĩbango-inĩ yao yothe Jehova ndũkana makirĩre mana tũma ciana cia Emmanuel cirie mana tũma ciage kũrarĩra ona angĩkorwo matimenyaga ndũkana makirĩre ngai ndagũtia na ndakwambararia mwathani o tũgĩkũhoyaga ngai hone ironda cia nguraro iria cirĩ na andũ Jehova andũ aingĩ nĩ makuĩte nĩ tondũ wa maĩ tũririkane na ũhonie bũrũri witũ ona tũrekere Jehova nĩ twagũtia na twakwambararia mwathani gũtirĩ ngai ũngĩ tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho amen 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 mũrori wa Inoro TV ngai akũrathime mũno makĩria nĩ twatwarana wega na ngai arogwĩka wega ngai arwekĩra hinya kaũndũ-inĩ kau kanini kaũndũ-inĩ kau kanini tu kau ũngĩona nĩ kanini kau wĩnyitĩire na moko kĩu ũrona wĩna kĩo cokia ngatho tondũ nĩ ũkũgeria cia Saulo na ciage gũkũbiti na gũtirĩ ũhotani cinakuo ti matharaita mena ũhotani mbarathi nĩ iharagĩrĩrio na ngari cia mbara no ũhotani umaga kũrĩ ngai ĩtĩkĩria ngai na wage kũnyarara kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo nake ngai arekerere irathimo ciake nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa Emmanuel tũkoragwo kũ
tukoragwo mwena warwai ugithie kamuru na stage ni yake ngoris kana sahara petrol station wakinya hune dagithia ndu nduthimo na roci ni ruo mothe ne demedete muno makeria na ni ndimahoyagira ugiteri wa murei maro ni magutaragiria na kaundu kau noko neketage kanitari okahiga no nake ngai akarekagirira thimo iguru riao makiumagara ona magicoka na ni tondu uyo thiega ma YouTube channel Esther Jeremy Kabiru ugathi hoga subscribe ukaraiki noga comment Gaya korathime gaya rogweka wega na gaya gukinyo nawe maundu-ini manene kaundu kau wonaga tari kanini hinya wa ngai reke wonekane hinya wa ngai reke urute wira theni ware twa Jesu Kristo Facebook witu Esther Jeremy Emmanuel Home ugathi ugato follow gaya korathime wathi TikTok Esther Jeremy ukani follow gaya gakurathima muno makiria ndacokia ngatho muno niguo twatwarana na nguririkanie na ba ito ya thimo Nego wera wa ngai uthie na mbere ni 0721 570027 0721 570027 0721 570027 watu mira na beo ya thimo gare ya program kioke gigathie na mbere na dukana nyarare ni ngai ni afundithetie muno ndi nyararaga gweraga na wona packet ya shube Ogae na gatagate wa gwaku odehere kanuthuka ukange waota mutemo urenge ugo kibandike muturere ciana ihurirwo nguo o uria ngai angikuhotithia waoka wa mohajwire magithie cukuru ngai nake agatura tu akurathimite ithu gutire kindu tunyararaga tondu mbavataro maria tukoragwa namo ni maingi muno oguo ona ndunginyarara ni mundu wothe oka oka kuweta matharu kauga ngai arokurathima Kiria wona siriki mwana siriki ithano ukona kuri undu mwahota gwika nacio ciana citoka kora itirararira wakora ti atarukire wakora no kore maratho matacuru mari ma university wakora aria meku aria matigitwo niega ona ta imagine magethere ni undu wa thabuni urarehete ta imagine makiria kanyama ni undu wa siriki urarutete nake ngai ndari hinde agagukirira na wendu kana nyarare kiria giothe ngai akuhete ona kana kigana atia Chokageria ngai ngatho wokira kiroko wena mihomo ukamenyashira no cia kuna ngai cire omwoyo na ngai ni kana gwike wega ngai akurathime muno makiria akwe wiki njega irathimo ciana citwige coka cukuru ngai acigitire na cimenyerere thengio muno makiria ngai arogwika wega githi nyumba ine yake ni ndimwendete muno makiria shalom shalom damwedithiria mahinda mega amen amen amen